Wa ma. Na gũtirĩ kũngĩ. Aca. Ũkiuga mũgambo wa ma. Kuma 10 nginya thaa 2 every day Monday to Friday. Wanendio nĩ Musa na Muhai Martha microphone commandante. Na ningĩ etwo Papasi Mũbenje ndari mukone acigura asante. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ. I am a teacher by profession. Oh we. I'm a lecturer. Rĩu we. Ndĩ mwarimũ. What do you mean? Na nĩngũthomithangĩtie. Nĩwahurithangĩtie. Ndĩragũthomithia twĩke revision. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ. Matumbo na gĩthweri, sorry, na gĩthũngũ. Matumbo na gĩthũngũ metagwo tripes. Wanjire metagwo tripes. Tripes. Na ngĩkwĩra cabaci na gĩthũngũ ndĩtagwo chapati, ĩtagwo tortillas. Tortillas. No gĩcoke kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Kĩndũ gĩtagwo avocado rĩ. Ĩtagwo irigĩta. Sio irigĩta, alligator pia. Oh, nĩ ari. Alligator. Ah, nĩ njuga niĩ ndanyitire irigĩta. Nĩ alligator pia. Nĩ ũbundithangĩtie we. Nĩ lecturer. Ngĩcoka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Okorwo no ũririkane. Ngĩkwĩra rĩtwa Ol Kalou. Riugĩte kũndũ kwa mĩthũa. A place of many ants. Na ngĩkwĩra niĩ personally, rĩtwa Nairobi. I remember. Nĩ rĩa Kĩmathai. Rĩtagwo Enkare Nairobi. A place of cool waters. No korwo no ũririkane ngĩkwĩra nginya rĩtwa Nyĩrĩ. Rĩrĩ mwĩtĩaga narĩo. Ũkiuga nĩ rĩa Rĩa Kĩmathai. Rĩa Kĩmathai. Yugaga Nyiro. Red soil. Rĩu ndĩrenda gũgũthomithia ngwĩre atĩrĩrĩ. Ona Naivasha. Ti rĩa Gĩkũyũ. Gũkũ tũthiaga Vasha. Aca. Ti rĩa Gĩkũyũ. Nĩ rĩa gĩkĩ? Tondũ rĩtwa Naivasha rĩ, nĩ rĩa Kĩmathai. Tene yetagwo Naiposha. Oh, Naiposha. Tene mwetaga etagwo Naiposha. Nĩ inyuĩ mwacenjirie mũkĩmĩta Naivasha. Ona ti Naivasha, tũmĩtaga Nyaivasha. Kana Vasha. Kana Vasha. Ĩno mũthiaga safari rĩ? Ndakwĩra. Tene yetagwo Naiposha. Nĩ kũndũ kugaga atĩrĩrĩ. Kũndũ kwa maĩ mena ihuhũkanio, rough waters. Naiposha. Mũthomithia. Nĩ wega, nĩ wega, ona wagweta Naivasha wandirikania rĩrĩ. Naivasha rĩ, he mũthuri ararĩ maretanĩte kĩrĩa mũcemanio. Ndũĩ gwitũ no hau Nyondia. Nyondia. Hau ũrĩa tũharũkaga magũrũ. Kana ũkaharũka na mbĩgĩ. Maretana mũcemanio. Marerana atĩrĩrĩ. Itũra rĩrĩ rĩ, ithe wa mbũi rĩ, tondũ nĩ tuonaga nĩ mũthuri wa bata rĩ, na mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ nĩ ma mĩhaka. Andũ nĩ mararehanĩra thĩna mũno ũndũ wa mĩhaka ya mĩgũnda. Boundary. Boundaries. Yes. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ithe wa mbũi rĩ, nĩwe ũkwaria ta chairman wa mũcemanio ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Arakĩrwo ithe wa mbũi rũgama. Rũgama ithe wa mbũi. Nĩguo. Tondũ ũkĩrĩ mũthuri wa kanitha rĩ, ndũkamwarĩrie andũ arĩkũ? Oya. Andũ aya. Ũhoro wĩgiĩ mĩhaka. Ũkĩmĩrora mĩhaka ũrĩa mebatiĩ gũikarania na Na thayũ. Na thayũ. Of course. Arũgama rĩ, arakĩanjia haleluya. Ithe wa mbũi. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Jesũ nĩ wendo. Auge atĩ Ngai twendanĩte. Ĩtiguo? Nĩguo. Na maandĩko nĩ moigĩte enda neighbor yaku ta ũrĩa wĩyendete. Exactly. Hey, andũ marona ndarahũra rũhĩ. Arauga ta rĩu niĩ ithe wa mbũi. Niĩ na njugĩre haha. Niĩ ũguo mũranyona ndĩ mũthuri wa kanitha. Angĩkorwo nĩ ndĩ ndarĩa kĩndũ kĩa mũndũ, mũndũ ũcio oe guoko igũrũ, mũtumia ũngĩ harauga kira. Out of nowhere. Kĩrĩndĩ-inĩ. Aramwĩra akire. Kira. Amwĩra atĩa? Rĩu rĩ, andũ nĩ marendire kũmenya atĩrĩrĩ. Erwo akire nĩ aroria atĩrĩrĩ, nyina mbũi, nĩkĩ gĩatũma wĩre mũthuri ũrĩa akire? Nĩ mbeca cigana nacio ciaku? Akũrĩhe. Arauga ti mbia. Arabu. Toboa. Araugire ti mbia. Nĩkĩ? Atige kuga atĩ ndarĩa kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Mũcemanio ũrathireire hau. Tondũ wa kĩ? Ngorotano. Semba. Tondũ ũmenya mũtumia wa mũthuri ũrarĩha. Ũyũ chairman rĩu. Na rĩu mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ auga kira. Tũrore kĩndũ kĩa mũndũ. Na arahũra nguo. Atĩrĩrĩ. Aya reta mũndũ wene.